Kuwa ni kuhinda njohi irabu-inĩ itiganĩte taũni-inĩ ya Kĩandege, aikari makiuga kĩrĩa kĩrendio gũkũ nĩ thumu wa kũnyarira ũtũũro wa mbeũ njĩthĩ. Mwangi Francis wa Nyawĩra nĩwe na riboti ĩno. Kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ itũũra rĩa Kĩandege rĩkoretwo rĩkĩharĩrĩria mĩhang'o ya macakaya mĩciĩ-inĩ ngũrani thutha wa ndogo kuwa kumana na ũnyui wa njohi ĩrĩa ĩrerĩkana gũkorwo ĩrĩ ũgwati mũtũrĩre-inĩ wa anyui. Ona thikũ inya itathirĩte thutha wa aikari gũthika mwanake ũmwe wa itũũra rĩrĩ, rĩu hema cia macakaya ithamĩirio mũciĩ-inĩ kwa Eliud Maina wa ũkũrũ wa mĩaka 43 ũrĩa ũrakuire thutha wa kũhĩnda njohi kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena ũyũ. Thaa ĩmwe rĩ nĩrĩo ndĩronaga TV, nĩrĩo ndaiguire mũrango wa ringwo kuu, ndamũria no, ndanaria ndaringa kuu rĩngĩ ndĩroka gũkũ kĩhingũra mũrango, kũhingũra ndĩrakĩona Eliud, ndamwĩra Eliud nĩkĩ araita thakame hau haha mũromo-inĩ, nĩwe mũrona itĩkĩte kũu ĩhumbĩirwo gũtahĩka thakame na manyama ma mani. Ndĩramũria Eliud nĩkĩ warĩa, nĩ kũhũrwo aca, nĩkĩ nĩ njohi wanyua kũ kwa mũtonyi, ndamũria na maĩ ndanyua kwa mũtonyi, rĩu nĩrĩo ndĩraugire mbu. Yani ararĩ mwana nginya itũũra nĩrĩramũrutĩra wĩira, mwana mwega ũtararĩ ũru na mũndũ ndangĩgwĩcokothera ona anyue njohi ciake silently amekuja analala. Nĩ gĩkuũ gĩtigĩte bamĩrĩ hamwe na andũ a itũũra na maithori maingĩ kũrĩa morotete maabitha ũgitĩri nĩ ũndũ wa kunĩra maitho endia a irabu na gũcũngĩrĩria kuongerereka kwa wendia na ũnyui wa njohi njũru mwena ũyũ. Gũkũ gwitũ center nĩ ta irabu itheri, ona kabengi nĩ mĩkawa, ona nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ ka thirikari ĩgĩteithagia atĩa tondũ cukuru ona njiguaga irabu itibatiĩ gũkuhĩrĩ cukuru itũ ĩrĩ ya close irabu-inĩ ici, ngakĩũria atĩ ka thirikari kĩroraga wĩra ũrĩkũ. Nĩ matũhererie njohi nĩ ũndũ wa ciana citũ na athuri aitũ. MCA wa Reshaũbondo Gathũngũ Kamau augĩte nĩ kĩeha kuona andũ makiũrwo nĩ mĩoyo yao thengia wa watho wa wendia na ũnyui wa njohi ũrĩa wahĩtũkirio kaunti-inĩ ĩno, akiuga taũni ya Kĩandege nĩ ĩmwe ya taũni iria ciagathĩkĩirwo mũkana wa wendia wa njohi. Ona CS wa internal security nĩ arute magũrũ ngonia nĩ oke ahũrane na njohi ĩyo, nĩ arĩrie agencies ciake kuma kwĩ ngao national government agencies na acoke aharĩrie rũhonge rwa borithi, na tondũ kwĩna taũni iria igacĩtĩtwo itikendio njohi rĩ, twĩna taũni ĩngĩ ĩtagwo Shauri nĩ igacĩte ndikendio njohi, twĩna Kamũkũnji nĩ igacĩte ndikendio njohi, na irabu icio ciothe nĩ ciahingũrirwo. Tũtingĩhota rũhonge rwa thigari rũkorwo nĩruo rũrathiĩ kuoya mahaki nacio ciana citũ no gũkua irakua. Ikuũ ta ici itigĩte andũ mararakĩtwo itũũra-inĩ rĩa Sedemoto mwena wa Kĩnangobu kũrĩa mwanake ũmwe erĩga gũkua, itũũra-inĩ rĩa Rũriĩ Olokalau nakuo no kwĩrĩga kuoneka mwanake ũkuĩte, aya othe makĩũragwo nĩ ũnyui wa njohi thumu, kũrĩa aikari na atongoria marenda makinya mahiũ matacũkio. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Aikari an kaunti ya Naikuru nĩ mareganĩte na watho ũrĩa ũrathugundwo wa ũthũrimi wa igoti rĩa tĩri, makiuga nĩ ũkuongerera marĩhi ma rates cia tĩri kwambĩrĩria mwaka ũkĩte. Kũringana na aikari, watho ũyũ ũrathugundwo rĩrĩa andũ magũmĩirwo nĩ moritũ ma mũtũrĩre, makiuga mationete ũkũria ũngĩtũma marĩhi maya mambatĩrio. Rĩu makiuga watho ũyũ ũrũgamio na ndũgakorwo ũkĩhĩtũkio. Harĩ notithi ĩrĩa ĩcabithĩtio ngathĩti-inĩ, thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ yathĩte aikari a kaunti ya Naikuru kũrora mũtaratara mwerũ wa ũthũrimi wa marĩhi ma igoti rĩa tĩri ũrĩa ũtarĩirie marĩhi merũ ma rates iria igũkorwo ikĩhũthĩka. Rates ici irerĩkana gũkorwo ciongererekete na gĩcunjĩ kĩa 200 harĩ 100. The law does not provide for charging public participation. Ile maneno county ya Nakuru inafanya ati ukitaka kutoa maoni public participation, kwa sababu wakati evaluation roll imetolewa na unaambiwa utoe maoni, that is public participation which is provided for by the law. Lakini hauwezi kuwa unaitishwa pesa ili uweze kupeana maoni yako. The constitution and the law does not allow and does not provide for any charge, for any fees
to be charged on public participation. So tunataka kuuliza kwamba hiyo maneno ati lazima ulipe shilingi 1,000 ili utoe maoni yako ya objection. It is not founded in anywhere in the law. Hapa county tumeongezewa 1,000 plus mambo ya rate. Hapa. Not 100, 1,000 plus. Na munawekewa ati ukitaka kuuliza ununue form shilingi 1,000 ndio ingizwe kwa discussion. It have never happened. I've never seen something like that. Ni watu ngapi wako na property Nakuru hapa? Millions of the people. So they can collect even 2-3 billion. Hiyo mnachezewa na mnakimbia kuregister. What are you registering for? You are right to say what you are supposed to say. You are right. Useme ile kitu nataka kusema. Yaani mnapiganishwa mpaka mnaambiwa unakuliwa pesa bado utoe 1,000 ati ya kuregister. Wameshindwa kulani ile vitu wanaye. Pesa wanapewa na serikali wameshindwa kulani. Na nyinyi mnataka vitu ya governor. You cannot talk about it. Let me tell you. Mtu yote azungumuzi mambo ya mwananchi. Mambo vile mwananchi amesukumwa. Don't try to come kuomba kiti hapa Nakuru. We shall stand in this county. We shall mobilize our people to say no. Na tukiuma kaunti-ini ya Naikuru tuigire kaunti-ini ya Kirinyaga, na ni ati ene irabu kaunti-ini ya Kirinyaga ni mokirire miario iria ikoretwo ikirekererio ni amwe atongoria mwena ucio makiuga kuri na irabu ihinguritwo mwena wa Kangai iria irendia njohi itari njitikirie. Riu maugite miario iyo ndiri na kihariro. Matongoretio ni muikariri giti wao Frederick Kinyua maugite makoretwo makinyitanira na thirikari ya kaunti gutabania birigiceni na irabu iria ciothe ire kuo ire na marwa na irendia njohi iria itikiritio. Wainina wa Kiarie na ndeto ino makiria. Kiama kĩna irabu kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩmeyumĩrĩtie gũkũmithia ndũmĩrĩri ikoretwo ikĩheanwo nĩ amwe ya atongoria kaunti-inĩ ĩno ciĩgiĩ gũcokeria kwa njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie, mĩario ĩrĩa maugĩte ndĩrĩ na mũthingio wothe ndĩ nĩ ũteti. Kũringana na mũikari gĩtĩ wao Shujaa Frederick Kinyua, ĩno nĩ mĩario ya kũriũkia ironda iria ciatigĩirwo aikari a Kangai arĩa makwĩrĩrwo nĩ endwa ao kũgĩra mũtino wa njohi, kuona thirikari ya kaunti nĩ yahingire irabu ici. Ũhoro wa kũhũrana na njohi, ĩhũrano na njohi ĩrĩa ĩtarĩ njega. Irabu-inĩ gũkũ tũrĩ twendagia njohi yothe njĩtĩkĩrie. Kĩama gĩkĩ kiugĩte ĩno nĩ njama ya gũthũkĩria na irabu biacara ciao, makiuga nĩ ũteti ũrahũrwo, au makoretwo makĩnyitana na thirikari ya kaunti harĩ kũhũra birigiceni irabu-inĩ ciothe, na gũtirĩ kĩrabu kĩhingũrĩtwo na kũheo marũa kũrĩa gĩtagĩrĩire. Mũndũ ndagagĩcambie thirikari ya Kirinyaga akienda kuga atĩ kwĩna njohi ire kuo itari njega, na ndare araruta mũcuba ona ũmwe handũ akanyitaga na akanjara akambararia handũ ũguo mbere ya andũ akauga ĩno ndaruta kĩrabu-inĩ gĩa Shujaa Chairman, ĩno ndaruta kũ. Hii ni poronjo tu ambaye haina maana. Mũikari gĩtĩ wa bodi ya ũheani wa marũa kũrĩ arĩa marendia njohi James Maina Kĩhia nĩokĩrĩire mĩario ĩno, akiuga hau kabere kwarĩ na irabu 2,300 na thutha wa gũthũrimwo irabu 1,700 nĩcio ciaheirwo marũa. Angĩkorwo hena complain ona ĩrĩkũ nĩyo tũramĩta mũndũ responsible, wagĩrĩirwo gũthiĩ kũrĩ the relevant authorities, kũrĩ Directorate of Liquor you complain, kuri the commissioner you complain, kuri massive ground you complain. Kĩhia augĩte bodi ĩno nĩyo ĩthũrimaga irabu manyitanĩire na wathani wa matũra, na ũguo ateti matige kũingĩria ũteti wĩra-inĩ ũyũ. Ithuĩ wĩra witũ nĩ kũregulate what is sold in the county, na gũtirĩ kambuni ona ĩrĩkũ ũmũthĩ ũyũ ĩrendia njohi ĩtetĩkĩrĩtio gũkũ, na arĩa mageretie nĩ moĩ. Raia nĩ koretwo ĩgĩtwĩra kwĩ njohi fulani ĩrendio gũkũ nĩ njĩtĩkĩrie, mahũraga thimũ obici na immediately security agencies magathi makamenya njohi ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Koguo gũtirĩ njohi ona ĩrĩkũ ĩngĩtuĩka atĩ nĩ ingĩrĩte gũkũ, nonga mũndũ angĩkorwo ena maũndũ make mangĩ. Thutha wa mũtino wa Kangai kũhanĩka nĩguo gavana wa igũrũ wathanire irabu ciothe ihingwo na ithũrimwo werũ. Mũndũ wothe Kirinyaga na to gũka Ngai agĩkorwo akĩendia njohi ĩte njega tũtingĩmwĩtĩkĩria na tũtimwĩtĩkĩria.
ithuĩ tũrĩkorwo tũrĩ andũ a mbere kũmũnyita na kũmũtwara kwa borithi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mwena wa Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Nĩguo kũnina waganu matũũra-inĩ na kũhotithia mbeũ njĩthĩ kwĩitũrũra na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna mao, mbĩtĩka cia mũbira wodi-inĩ ya Chania gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ irĩkĩtie kwambĩrĩrio. Mbĩtĩka ici irakuruhania timu 16 cia mũbira wa magũrũ na timu 6 cia mũbira wa moko. Ona airĩtu matitigĩtwo na thutha mĩthako-inĩ ĩno, torĩa mwandĩki witũ Mathew Ndung'u aratarĩria. Tirehete yuthi hamwe na arĩa mamarehe hamwe so far ndĩna kĩndũ ta yuthi 5 arĩa hotete kũmanyitithia kũhota kũmateithĩrĩria na makona mawĩra kũndũ gũtiganĩte. Koguo rĩrĩa twĩna hamwe kĩharo-inĩ hota kũmenya mathĩna marĩa mena yuthi na ngahota kũmateithĩrĩria. Ona kũrĩ ũguo mbĩtĩka ici nĩ igũmĩirwo nĩ moritũ kĩhĩri ta gũthũka kwa iharo, wagi wa iratũ na uniform cia athaki, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhotomia meharĩrĩria mao na njĩra nene. Kumana na mathĩna maya, andũ a wendi mwega nĩ mahoetwo kwĩhotha harĩ gũteithia mbeũ njĩthĩ kũnora taranda ciao na njĩra ya gũthondeka iharo, kũheana iratũ na motaro kũrĩ athaki nĩguo kũmahotithia gũkinyanĩria iroto ciao hatarĩ mĩhĩnga. Virao ya Kamongi hatuna, walimwaga mchanga alafu wakaacha hivyo. Sawa. Na post pia wakang'oa. Alafu kiangalia mpaka wachezaji kama mimi bado sina kiatu. Hivyo kama kuna mtu anaweza tuona atusaidie na viatu. Nĩ challenge nene gũthaka na mũthaki ũtarĩ na kĩratũ thĩinĩ wa kĩara, tondũ ona nginya nĩ wĩtigagĩra nginya kũgũtha mũbira na nĩ challenge nene mũno, na no nĩ request andũ to all the well wishers ta Mheshimiwa Jose and the rest, mũndũ ũngĩkorwo ena ũteithio angĩhota gũteithia teams, especially to the players arĩa matena ũhoti wa kũgũra iratũ, sponsorship no tũmĩamũkĩre na ngoro nene na no twende biũ tũteithĩrĩrio mĩena ĩyo. Tũrahoya gavana tuonekane gũtũthondekera iharo ici citũ, at least korwo ci njega, tondũ anake aingĩ mena willing gũkorwo magĩthaka mĩbira ĩno na makorwo makiuma bara, especially on Sundays makorwo manyitanĩte hamwe thĩinĩ wa iharo-inĩ. Niĩ no njuge acio othe moke manyitĩrĩre mbeũ njĩthĩ ĩno ĩna bata wa mathako, tondũ ũngĩrona athaki arĩa nene mambĩrĩirio handũ gũkũ grassroots-inĩ. Nĩ mbĩtĩka ikoretwo igĩthakwo o mwaka kuma mwaka-inĩ wa 2014 na ikoretwo arĩ ũguni mũnene harĩ gũthara mbeũ njĩthĩ ũgwati-inĩ wa njohi na kũmanyitithania na iroto ciao hamwe nacio kwĩgwatĩra mawĩra kũndũ gũtiganĩte. Kuma kĩharo-inĩ kĩa Wandue gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u. Na mũthia thirikari nĩ ũrĩtio nyihanyihie magoti marĩa marĩhagio mathukuru ma university na colleges cia andũ kĩũmbe nĩguo marĩhi macoke thĩ, na oho ikorwo ikĩnyitĩrĩrwo nginyagia ũrĩa arutwo a university cia kana gĩcũnga mũhera tũcokere riboti ĩyo nĩ atĩ thirikari nĩ ũrĩtio nyihanyihie magoti marĩa marĩhagio mathukuru ma university na colleges nĩguo marĩhi macoke thĩ, na oho ikorwo ikĩnyitĩrĩra nginya arutwo arĩa marathoma kothi cia moko ũrĩa inyitagĩrĩra arutwo arĩa marĩ ma university-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩguo kũhotithia arutwo arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩha mathomo maya matikae kũrwo nĩ mĩeke yao, amu aingĩ yao makĩria arĩa mararĩkia kĩrathi kĩa form 4 maumĩte mĩciĩ ĩtehotete. Kumana na arutwo aingĩ kũremwo kũingĩra thukuru cia university ona kana college na arĩa maingĩra magakorwo na mathĩna ma kũrĩha marĩhi ma thukuru, thirikari nĩ ũrĩtio kũnyihanyihia magoti marĩa thukuru cia kothi cia moko irĩhagio nĩguo marĩhi kũrĩ arutwo macoke thĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa Brighter Minds Banana Ruth Wahu,
uria uratariria uria aciari aingi maremagwo kurihira ciana ciao thukuru na gucungiriria nginya arutwo amwe gutiga thukuru. It's a request kono matugithaguithirie magoti nonyita ciana nyingi in this community ci mucie aciari matire nginya na tubesha tunini turanyihia twa kumarihira school fees. Oho thirikari ni uritio gukorwo ikigathika mubango wa kunyitagirira arutwo a kothi cia moko na kigina ta uria inyitagirira arutwo a university. Akorwo ni uhoro wa funding metekerie na mahingure help eigire kuri private TVETs if they can allow that. Alafu make student allocation to private TVET colleges. We can be very happy. Amwe ya arutwo aria twaranirie nao wa thukuru cia kothi cia moko maugite maingirire thukuru ici kuona aciari matingĩhotire kumarihira university. Fithi ya college ni njega muno ni available gukira ya kore university nikoraga rimwe kore university rimwe muciari ndakore na bici cia kuigana cia gukiraniria na college. Alafu ningi college moso guko Brighter Mind nitwayagwo ikiria Kenya kigaga gukorwo kwika practicals nyingi. Mbeũ njithi aria mari miciini ni moritio gwitikira kuingira thukuru-ini cia kothi cia moko niguo meteithie muturire-ini. No ndihoe he mbeũ njithi iria iratengerera kothi cia kuthi university ona no uke guku college uke unyitanire na kothi cia moko ni urahota kwiga na gukorwo na skills iria cingĩkũhotithia gũthiĩ na mbere na maisha. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Na riboti iyo ya Wanjikũ niwe gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa we gũkorwo cagũrĩte Kameme TV. Ũyũ nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ, niĩ tuma nawe njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ciĩko auma wa gaki wa Mũthoni. Ũgĩe na